Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ndũma, maabitha a borithi na ataramu a gũthuthuria maũndũ megiĩ nduthũki mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũyũ thutha wa mũingĩ ũyũ kũhithũkia cuma imwe iria marekũa nĩ bomu iria ciahũthĩkaga tene hĩndĩ ya nyakerũ. David Muiruri nĩ ũmwe wa arĩa mauma mĩhang'o-inĩ ya kũrĩma mũgũnda-inĩ ũyũ, makiuga thutha wa kũhithũkia cuma ĩno nĩ mahũrire riboti kũrĩ maabitha a borithi. Rĩrĩa mekũrĩma mũgũnda mona gacuma, rĩrĩa monire gacuma ndakorwo ndĩ very suspicious, na kuma hĩndĩ ĩyo ndona tarĩ niĩ ndona andũ mambi kuga nĩ bomu ya ĩreka atĩ ĩ haha. Rĩrĩa njũkire ndona mamenyitĩte, ndamera mambe marekie, na kumani na hau ona ndinera mũndũ, ndateng'era nginya gwa borithi, ndoka na OCS na thigari cia Kerwa, tuoka na mona na mairiga handũ hau na mona nĩ kĩndũ nĩ bomu na no ike dangerous, no ike ngero. Ũguo no twĩhoe itũra rĩrĩ ritũ kuma Kerwa area ĩyo nĩ yonekaga na Ndũma na Kanyanjara nĩ kũroneka kwĩna ũhoro ũyũ wa bomu iria ciakoragwo ci cia tene hihi ciarũaga na andũ acio marĩ kuo a tene. Ũguo nĩ ironeka nĩ ithiĩte ikĩyumĩragia. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wona cuma ũkagĩa na kũmĩciria, tafadhali amba ũtigane na cuma ĩyo, wambe ũgerie gũcaria riboti kamiri. Oho aikari aya maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere kũhithũkia cuma ta ĩno mwena ũyũ, magĩthingatwo kwĩmenyerera makĩria rĩrĩa macemania nacio mĩgũnda-inĩ itikae gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ o. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, kamanda wa borithi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kikuyu Joseph Ndege nĩorĩtie aikari mwena ũyũ gwĩthema rĩrĩa mona cuma ta ĩno. A team that has been drawn from the bomb disposal has confirmed to the extent that this device, its magnitude in terms of explosion cannot be detonated within this area. We have deliberately come to this ground to see how we can dispose it, but it has been recommended that even though this ground is very vast, the ground is a bit prone, and therefore some damages are likely to be experienced. Ona gũkĩrĩ ũguo, maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria rwa nduthũki nĩ moire cuma ĩno nĩguo gũtabania ũthuthuria makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ndũma, gĩcigo mbunge kĩa Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.